Thengiũ gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa Inooro rũcinĩ. Mwĩroreri, nĩ twakorwo twakwĩra tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, twaranĩrie na gavana wa kaunti ya Kiambu, Mheshimiwa Ndagĩtarĩ James Karanja Nyoro, na nĩ arĩkĩtie gũkinya. Na kama kawaida, niĩ kĩũria gĩakwa gĩkoragwo gĩ kĩmwe tu kwĩ mũgeni o kĩa ngeithi. Icio ingĩ ciothe nĩ inyuĩ mũndũmagĩra na njĩra ya SMS 22 488. Gavana e gũkũ, andũ a Kiambu mũmũrie ciũria iria ciothe mũngĩkorwo mwĩ nacio. Gavana Karanja wa Nyoro, geithĩka na karibu sana Inooro TV. Nĩ kwega mũno. Ndakena nĩ gũkuona. Ona nĩ ndakena mũno, na nĩ wega nĩ kũhe kahinda tũhote kwaranĩria na andũ a Kiambu na andũ a bũrũri ũyũ witũ. Ĩĩ. Ũkoretwo atĩa, gavana? Nĩ kwega, nĩ kwega mũno. Good. Na maũndũ no magĩthiĩte oro wega. Ũtongoria andũ ũyũ ũkoragwo wĩna ups and downs. No ndeke njuge nĩ kwega, Ngai nĩatũteithĩtie. Ah, mbura nĩ ĩrorire ona gũtuĩka nĩ tũragũrĩte mbegũ, no ningĩ Ngai nĩwe ũĩ kĩrĩa tũkarĩa. Ah, no andũ nĩ mekwenda meharĩrie tondũ gwĩkinya Januari mweri wa 2 nĩ gũkorwo kwĩna ng'aragu. No nĩ kwega. Ĩĩ. Atĩ thengiũ. Reke twanjie manini mũno ma bũrũri, maingĩ megũkorwo marĩ ma Kiambu. Ma bũrũri nĩ rĩrĩ, nĩ ndĩronete ndũmĩrĩri ĩrarutĩtwo nĩ inyuĩ governors a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kũhĩtũkĩra chairman wanyu, nĩwe governor wa Nyandarua, Mheshimiwa Francis Kimemia. Ndacoka ndĩrona governor wa Meru, Mheshimiwa Kĩrĩtwa Mũrungi, onake aingĩrĩra ũhoro ũcio wa atĩ nĩ mũrarumwo, nĩ mũragĩrwo kĩene nĩ kambĩ ya Deputy President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa mareka kambĩni. Ndiũĩ we ũkuga atĩa hau? Well, ona niĩ mũthenya wa ira nĩndĩraririe na mũno nĩ kũrora thĩinĩ wa constitution itũ nĩ twĩtĩkĩrĩtie, nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ gũthiĩ o kũndũ guothe bũrũri-inĩ nĩgetha mahote gũkorwo makĩaria na andũ na makorwo makĩhoya kura, na ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũkoragwo twĩ very proud about, nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ bũrũri ũyũ mũndũ ũrĩa ũgathurwo agakorwo athurĩtwo nĩ bũrũri. Na nĩ tuonete ũguo, nĩ tuonete andũ magĩthiũrũrũka, no recently nĩ gũkoretwo kwĩna ũndũ ũtarĩ mwega, particularly tuge area ĩno ya Mount Kenya na kambĩ mũno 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 ya His Excellency the Deputy President, ĩgakorwo ĩna irumi, na irumi icio ciambĩrĩirie, itiambĩrĩirie na Deputy President we mwenyewe, ciambĩrĩirie na andũ arĩa mathiaga nao. Kwĩ hĩndĩ mokire Kiambu na ngĩrumwo maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, na niĩ tũgĩkorwo twĩna opportunity handũ twathiĩte mathiko na Deputy President agĩũka, twathiĩte Maborezi na Deputy President agĩũka na tũkĩaria wega mũno tondũ nĩ tũraine kuma tene, na niĩ ngĩaria ngiuga na Your Excellency, ũkanie andũ aku gũcoka gũtũruma, nĩ moke angĩkorwo nĩ andũ marauma Kisii, angĩkorwo nĩ andũ marauma Nyĩrĩ, nĩ moke ongo megũka Kiambu, maheane cera, mahoe kura, maheane maũndũ marĩa mothe mekwenda, no matige kũruma atongoria a itũra rĩu. Na we Deputy President akĩnjĩra, akiuga, akĩaria atĩ ũrĩa Nyoroiga nĩ ũhoro wa bata, nĩ twagĩrĩirwo kũheana itĩo. Na rĩrĩa tũimanirie rĩ, nĩ nderire andũ acio tondũ tũimanirie, no rĩu unfortunately ĩracokire ĩrathiĩ ĩratuĩka rĩu nĩ Deputy President ũratũcokeria ũru. Agatũruma, agĩtwĩraga mwana nĩ wajinga, agĩtwĩraga atĩ usifanye sisi wajinga. Rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ leaders, the 10 governors a Mount Kenya region, nĩ ithuĩ ma president a counties icio, nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgĩtongoria counties icio, na nĩ woka onoguo tũtigũkorwo twĩ nawe kana tũgũkorwo twĩ nawe, ona ũrĩa tũgũkorwo nake tũtingĩtĩkĩra athiĩ akĩrumaga andũ arĩa angĩ arĩa Atongoria arĩa mekuo angĩ, nĩguo. Ona ngorwo matirĩ mwena witũ, tũngĩkorwo twĩna ũrĩa wĩ mwena witũ, tũtingĩtĩkĩra ona angĩtua kũrumana arume mũndũ wĩ mwena ũrĩa, no kũmũ stop tũngũmĩ stop tondũ wĩna power cia gwĩka ũguo. Koguo rĩ, nĩkĩo ũndũ ũcio tũronire ndũrathiĩ wega, na tũroiga atĩ tondũ ũrambĩrĩirie kahora ũrathiĩ rĩu, gavana wa gatatũ, tũrona nĩ wega kũ make statement tuge atĩ niĩ personally nĩ hete Deputy President respect mũno. Twambanĩrĩirie nake minister wa ngirigaca. Nĩ niĩ ndarĩ nĩ ndamũ advisaga Warĩ ndĩ tegemeo, ndĩ Tegemeo Institute, na tũkĩruta mawĩra maingĩ mũno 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 hamwe. Koguo nĩ tũkoretwo twĩna ndũgũ nene mũno. Finally nĩ ũĩ ndatuirwo advisor wa food security, ngĩtwarwo wabici yake Harambee Annex, ngĩkorwo ndĩ kũu mwaka 1.5 na tũkĩrutithania wĩra mũnene mũno. Niĩ personally ndĩkĩrĩ na respect yake, no nyende nake a reciprocate respect ĩyo. Ongorwo oka gũkũ gwitũ, ongorwo oka Kiambu, reke arĩrie andũ, no ũhoro wa irumi wehere, tondũ ũguo ndĩroigire mĩeri 10 tũngĩambĩrĩria kũrumana, ndiũĩ kana he kiugo tũngĩkorwo tũtetanĩte tũgĩgakinya hĩndĩ ĩyo. Atongoria maheane Maheane gĩtĩo nĩgetha tũkorwo twĩna environment, tondũ mbara yumaga, reke ngwĩre, na ũndũ ũmwe tũrenda kuga, ta rĩu ndĩrarĩ nja ya bũrũri na projection, ũkaiguaga andũ aingĩ athũngũ arĩa matatwendete maroiga atĩ marona atĩ Kenya ta ĩkarũa, na makoiga ĩhĩ nĩ tũrona ithurano ici ũrĩa ihana, Kenya nĩ ĩkarũa. Makoiga atĩ Kenya ĩ thĩinĩ wa area very volatile, nĩwona kwĩna mbara Ethiopia, kwĩna mbara kũrĩa Sudan, kwĩna mbara ona Djibouti, ti kwega. Rĩu Kenya nayo nĩ yacoka na cumarĩ. Rĩu andũ arĩa matatwendete, ithuĩ na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kuonia thĩ atĩ ũguo mũroiga na ũguo mũra project, thũ ndĩgũaga harĩa Tondũ yaikio. Irumi no icũngĩrĩrie No icũngie mbara, tondũ wa rĩrĩ, andũ megũkiuga atĩrĩrĩ, waruma mũndũ wakwa, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ follower. Koguo rĩu tũheanĩte respect, ũgoka ũkahoya kura ciaku, ũkendia cera ciaku, ĩyo nĩyo ĩngĩtũma tũkorwo twĩna gĩthurano kĩna respect. Thengio, Gavana Nyoro, nĩ gũcokia ũguo. Rĩu reke tũke gwaku Kiambu, na ũndũ ũmwe ũrakaia andũ, ũrarĩria andũ, nĩ andũ arĩa manaruta wĩra na kaunti ya Kiambu matarĩ marĩhwo, kwĩna mathirĩ ma ndĩra. Pending bills. Nĩ ngwenda warie ũhoro ũcio, andũ aya tũkũmarĩha atĩa? Rĩu rĩ, ũndũ- Tũkamarĩha rĩ? Tondũ kĩũria kĩu gĩũkaga hĩndĩ ciothe woka gũkũ. Nĩ njũĩ. Ah, rĩu rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, tũngĩaga kuga tũtirĩ na thĩna, tũtiraria ma. O ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga, tũngiuga tũtirĩ na mehia, eh? Tũtiraria ma, and the truth is not in us. Ũhoro wa pending bills ti thĩna wa Kiambu wĩ wiki, nĩ thĩna wa county 47 na nĩ thĩna mũnene wa national government. Na ũcio nĩ ũhoro ũkoretwo tũ affectĩte mũno, particularly ta ithuĩ rĩu njaria ũhoro witũ, rĩrĩa tũrakorirwo twĩna problem ya COVID, nĩ ĩra affectire rate ĩrĩa tũrarĩha pending bills. Wera gũkwĩra atĩrĩrĩ, na andũ nĩ mekwenda manyite wega, ngĩoya gĩtĩ kĩa gavana January mwaka ũcio ũrathire 2020, ndakorire kũendĩtĩtwo 2.3 billion shillings cia pending bills. Tũgĩcoka tũgĩkora atĩ he maratathi ma 780 million shillings matapresenteirwo auditor. Icio nĩ pending bills cia kuma 2013 2014, kuma devolution, mĩaka ĩrĩa yothe yarĩ ya gavana wa mbere. Ndarĩ na mathirĩ maingĩ, by the way. Mathirĩ maracokire gũka 17 18, no ciekĩrwo ciothe igoka kĩndũ ta birioni 3. Iria cia auditirwo nĩ 2.3 billion. Cia auditwo 2.3 billion, tukĩrwo 1.8 nĩ eligible, ũguo nĩ kuonania no ũrĩhe. 480 tukĩrwo ti eligible, no iria 780 no waigua itiambire kũrehwo. Ngwĩre atĩ so far icio ciothe ciarĩ audited cia up to 17 18 nĩ tũrĩhĩte, tũgatigia only 150 million. Tũrĩhĩte 2.1 billion shillings, na twĩna list ya andũ arĩa tũrĩhĩte pending bills. Acio ti andũ tũĩ, acio nĩ andũ arĩa ndĩrakwĩra nĩ kuma 2013. Kuona Ũyũ nĩ thirĩ wa tene. Ũyũ nĩ thirĩ wa tene gũka mwaka wa ũrĩa ũkĩũĩ ũrĩa ũteragwo rĩ, gũgĩkorwo kwĩna pending bills cia 2.1 billion shillings mwaka ũmwe, yani mwaka ũmwe wĩ wiki tu warĩ equivalent na mĩaka 6. Mwaka ũmwe gũgĩkorwo twĩ kwĩna 2.1 billion shillings. Rĩu nĩ waigua tũrarĩha Ũmwe wa ũtongoria wa gavana wake. Wa gavana wa kerĩ. Warehe thirĩ wa 2.1 billion shillings na iria ingĩ ndarĩhĩte, ĩ tondũ ngĩingĩra gũtirĩ iria 2.3 na iria 700 itaondĩtĩtwo, ciothe 3 billion ti ndĩhe, nĩongerera ingĩ 2.1. Rĩu niĩ ndambĩrĩirie kũrĩha tondũ ĩragwo first in, first out, thirĩ ũrĩa mũkũrũ nĩguo ũrĩhagwo, ũgoka ũrĩhĩte nginya ũgĩkinya thirĩ mwerũ. Koguo rĩ, ici cia 18 19 rĩ, nĩ auditor general appoint audit ĩroka. In the meantime rĩ, tũkĩmũria atĩrĩrĩ, twĩ counties, ũngĩkorwo nĩ warĩkia cia 17 18 rĩ, no mwaka tweterere nginya tũkaheo audit ĩno? Akiuga ca, akiuga no tũ appoint a special audit committee ĩrĩa gazetted ĩrorage. Nĩgetha tũhotage kũrĩha waka iria marute the audit report, tondũ unfortunately audit report ĩyo yacokire ĩgĩũka ĩkĩnyitĩrĩrwo rĩu nĩ audit ya mwaka ũyũ. Nĩwaigua rĩu nĩ tuoka 2.1, nĩwaigua nĩ tũrĩhĩte iria tũgatigia 150, nĩwaigua rĩu ũngĩkĩra igũka 2.3 iria itarĩ ndĩhe. Tũke rĩu 2020, mwaka ũyũ rĩu niĩ ndakorwo ndĩ wabici, guoka COVID. Projects iria ciothe twaheanĩte nĩ ciathire na mbere tondũ ciakĩrĩ budget-inĩ. Nĩguoka COVID, biacara nĩ cia collapse. Own source revenue itũ rĩ, ĩrĩa twa projectĩte 3.5 ĩkĩ fall down na bilioni 1, na own source revenue nĩyo ĩtũteithagia kũrĩha pending bills. Otherwise equalization fund ĩrĩa ĩroima kwa exchequer yũkaga ĩkarĩha mĩcara, ĩkarĩha maũndũ mothe, ĩgatigia tũbeca tũnini mũno twa development. Andũ othe nĩ moĩ ũguo. Rĩu ngwĩre, rĩrĩa twaririe na auditor na controller of budget, twarĩkanĩire iria tũtigĩtie 150 tũmũnengere list, ici ingĩ cia cietereire audit cia 18 19 tũmũnengere a whole list. Tũkĩmũnengera nyamũ ĩtagwo master list, tũgĩcoka tũgĩkĩra thĩinĩ wa budget 1.4 billion shillings mwaka ũyũ, kuma 9 billion wambe weherie 1.4, koguo na development ndũrĩ kĩndũ. Tũgĩkĩra 1.4, ũguo nĩ kuonania o mweri tũrarĩha 110 billion shillings. Icio nĩcio tũrarĩha o mweri. Nĩguo. Last month tũrarĩhire 110. Irĩhagwo atĩa? Wona watwara list, ũkanengera controller of budget, akarora ĩrĩa wamũnengerete master list, akoiga ũyũ ũrehete ndarĩ ho, ũyũ ũrehete ndarĩ ho, agathiĩ agĩtikaga, otherwise ndangĩ approve. Tu rĩu tũke last year, na haha nĩho hena thĩna mũingĩ mũno na andũ aingĩ aitũ manyite. Last year icio 800 800 million rĩ, kĩũria nĩ atĩrĩ, tũroria auditor general, ici tũtingĩciĩta pending bills, ici nĩ current bills, tondũ andũ arĩa mbeca icio maũĩtwo nĩ arĩa maratũrutĩra wĩra ũmũthĩ. Wĩra ũcio aheirwo last year, no ara continue na wĩra ũmũthĩ. Rĩu tũkwera auditor, tũkera controller of budget atĩrĩ, ũngĩtwĩra twambe tũrĩhe iria rĩ na tũtikarĩhe ici cia 2020 rĩ, ũguo nĩ kuonania wĩra nĩ kũrũgama ũkũrũgama, tondũ wanengera mũndũ LPU arakwĩra atĩrĩrĩ, amba ũndĩhe mbeca cia last year. Rĩu agreement itũ ĩrĩa tũkoretwo nayo na auditor nĩ atĩ tũkarĩhe, tũrĩhe yes pending bills iria, tondũ icio rĩu nĩ ciakairwo, no atwaraũ ici cia 2020 tuthiĩ tũkĩrĩhaga, nĩgetha thibitarĩ ta kũrĩa Rukuma na Bibilioni na Wangigĩ ithiĩ na mbere na kũrĩkio. No atĩrĩ gavana, mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, mũheanaga wĩra nĩkĩ mũtarĩ na mbeca? No tũkorwo twĩna mbeca, tũkorwo twĩna mbeca, tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩheana contract thĩinĩ wa IFMIS. Procurement system yothe nĩ electronic. Ithuĩ twĩkaga electronic procurement system, na procurement system thĩinĩ wa IFMIS ndĩngĩgwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere ũprocure angĩkorwo ndũrĩ na budget. Hena difference ya budget na cash flow. Nĩ last year tũraikarĩte mĩeri 4 kana 5 tũtahetwo mbeca. He difference nene mũno ya gũkorwo nĩ wambanjetete mbeca icio na mbeca icio nĩ ciacoka cieka atĩa? Ciagucia. Cioka. Rĩrĩa wakorwo ta rĩu twakorwo twĩna shortfall teyo ndakwĩra, tũkoretwo twĩna shortfall mĩaka 2, rĩu the second year nĩ ũndũ wa COVID. Ũngĩkorwo wĩna shortfall ya 1 billion, ũguo nĩ kuonania nĩ wambanjetete mbeca icio na ũkaheana project, no shortfall ĩyo nĩ yoka, then ĩyo yũkaga ĩ pending bills. Thĩna wa pending bills, wa Kang'ethe, nĩ ũkwenda gũikarĩrwo thĩ, okay? Tondũ ta rĩu ũguo rĩ, my friend, Governor Ndiritu nĩ arekĩrire, nĩ arafloatire a board, an infrastructure board. Afloatĩte infrastructure board rĩ, ũguo nĩ kuonania nĩ tondũ nĩ mbeca ĩkũheo rĩ nĩ investors rĩ, ũguo nĩ kuonania mbeca iria iroka no imũteithie kũrĩha pending bills. Nawe ũkĩfloat an infrastructure board, no mũhaka kaunti yaku ĩkorwo ĩ credit worth, o ũrĩa ũtangĩthiĩ gũkomba wĩ mũthĩni, okay? Ũngĩkorwo wĩ credit worth nĩ kuonania ndũrĩ na mathirĩ. Rĩu already wĩna mathirĩ Kana wĩna ũhoti wa kana wĩna kũrĩha- ũhoti wa kũrĩha. Kũrĩha loan. Ũhoti wa kũrĩha na credit rating, ĩtagwo credit rating. Rĩu ithuĩ tũngĩkwo credit rating nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa No mũkomberwo. twakimĩrĩte, tũtirĩ mũndũ ũngĩtũhe mbia ona nĩ citũ angĩũka kuoya nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twĩ namo. Koguo rĩ, andũ nĩ mekwenda ku understand na andũ matige kũ emotions cia, tondũ andũ aya mena mathĩna. Haya. Okay, ũndũ ũrĩa tũroiga, ũrĩa tũgwĩka nĩ rĩrĩ, nĩ gũkorwo twĩ na transparency. Ongorwo ta rĩu nĩ andũ arĩa tũrĩhĩte, tũthiĩ twĩkĩre thĩinĩ wa system itũ, thĩinĩ wa website itũ, tũkoiga andũ aya nĩo tũrĩhĩte. Okay, o mũndũ o mũndũ, tondũ andũ arĩa tũrĩhaga, niĩ no ngwĩre wa Kang'ethe, ona ndiũĩ nũ, nĩwaigua nĩ mũndũ wa 17 18 kana 16 17 kana 13 14, ona ndiũĩ nũ. Haya, thank you, governor. No thirĩ ũkĩongerereka rĩ, we warĩ o wabici, warĩ deputy governor. Kĩũria kĩu nĩ ũtũraga ũnjũragia mũno, na no ngũcũgũcokeria ũrĩa ndagũcokeirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ngakwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ wega mathĩna marĩa kĩrĩa korwo ndarĩ effective deputy governor, ũmũthĩ ndingĩrĩ governor, ingĩrĩ o deputy governor. Kwarĩ na mathĩna marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo, na no ũkorwo wĩ kuo wa kuonwo ũtarĩ wa kũiguo. Okay? Kwĩna andũ aingĩ mũno marĩ itĩ-inĩ thĩinĩ wa kaunti hĩndĩ ĩyo, na rĩu marĩ o itĩ-inĩ. Koguo rĩ, kĩũria gĩa kuga atĩ warĩ kuo hĩndĩ ĩyo gũgĩkwo atĩa rĩ, it does not arise. Andũ magĩrĩirwo kũũria atĩrĩrĩ, thikũ ici ngoretwo ndĩ kuo rĩ, tofauti ĩrĩa njĩkĩte nĩ ĩrĩkũ? Ĩrĩaga na mbugi kũrĩ ũgwati atĩ ona twĩna mathĩna mau mothe, twĩna COVID, tondũ niĩ ndaingĩrire wabici mweri 31 January 2020, gũgĩcoka gũgĩũka COVID mweri 13, mweri wa ĩtatũ. It hardly ndĩna mweri ũmwe nĩ tũrahotire kũ increase itanda by more than 1000. Andũ 100,000 nĩ makonectĩtwo maĩ, barabara 562 kilometers nĩ thondeke. Okay, andũ arĩmi nĩ mahetwo mbegũ. Maũndũ marĩa tũhotete gwĩka, mũndũ nĩ anjanjwo na kahinda gake, ndige gũtinda ngĩrwo atĩ warĩ kĩ kĩ hĩndĩ ĩyo rĩ. Kwarĩ hĩndĩ ĩyo. Kwarĩ kĩ, barabara ciarĩ irĩkũ? Nawe onawe nĩ ũkĩũĩ Kĩambu. Ĩĩ, ĩĩ. Atĩrĩrĩ, kaĩ kwĩna haro gatagatĩ ka governor na speaker wa county? Aca, ndigwĩci niĩ ndiũĩ, niĩ ndiũĩ, tondũ wa rĩrĩ, assembly nĩ ĩrĩ wĩra wayo na county executive nĩ ĩrĩ wĩra wayo. Rĩu rĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ araruta wĩra wake rĩ, kũgĩkorwo kwĩna mbara ĩrĩkũ? Ũhoro wa payment ya pending bills nĩ wĩra wakwa. Okay, nĩ wĩra wakwa, ũguo rĩu ndakwĩra wa gũikara thĩ ngamenya cash flow ĩhana ũũ, ngamenya ngũrĩha ũũ, tũkaria na controller, tũkaiguithania. Okay, no rĩu rĩ, assembly rĩ, wĩra wayo nao nĩ kũrora wĩra ũcio ũrĩa ũrarutwo kana nĩ ũrarutwo wega. Okay, rĩu ũngĩkorwo ndũrĩtio kĩũria rĩ, mũndũ ũngĩ agĩciria ũndũ ũngĩ rĩ, rĩu ũngĩkorwo na thĩna ũrĩkũ? Niĩ ndigwĩciria ndĩna thĩna wa assembly. County executive yakwa nĩ ĩrarani wega, na andũ a Kiambu nĩ maraigua effect ya county assembly. Thank you, thank you. Ya county executive. Gĩtĩ gĩkĩ ũikarĩire, Governor Nyoro, nĩ gĩtĩ kĩramererio mata, sorry, nĩ andũ aingĩ, na makoretwo magĩka kambĩni ciao magĩetha gwakĩrũgama na gwĩthurwo. Hihi ũrĩ ũndũ ũngiuga igũrũ rĩa arĩa marethana na gĩtĩ gĩkĩ ũikarĩire? No ta ke MCA, MCA wa kwanyu rĩ, ndĩrathire handũ hetagwo ndĩrathire kũhingũra ndaraca kũrĩa gwĩtagwo Theta. Ĩ, Theta, ĩ. Ĩ, ndaraca ĩyo ĩrakorwo ĩrarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Kũrĩa Andũ aingĩ makuĩte. Ona kwanja nderirwo atĩ he gatũra kangĩ hau keragwo atĩ ngakua rũciũ. Haiya. Eh? Ĩyo yetagwo ndaraca ya gĩkuo, na twathire nginya na pastors magĩthiĩ kũmĩrathima. Okay, he ndaraca ĩngĩ tũrahingũra o rĩu ũhoro-inĩ wa ũcio wothii na wa na mbere haha Mũrera, handũ andũ gũthiũrũrũkagĩra kĩmbo, rĩu marĩũkagĩra haha ũguo makakĩra Mũrera marorete Gatũndũ. Rĩu twathire kũhingũra ndaraca ĩyo, gũgĩgĩũka andũ aingĩ mũno, ngĩrwo atĩrĩrĩ, he kahinda aspirants, ngĩkiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marenda kũrũgama MCA rĩ, ũkai. Andũ arĩa marũgamire marĩ aingĩ gũkĩra arĩa marathurana. Ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, mũgathurwo nũ? Koguo rĩ, no ta gĩtĩ kĩa MCA, gĩtĩ kĩa governor ti special, no ta gĩtĩ gĩa president nĩ aigana marenda? Nĩ aingĩ. Koguo na gĩkĩ rĩ, no wakĩmererio mata na andũ niĩ kwanja ndĩrawe ũkamu andũ aingĩ mũno, nĩ mbogo mbogo nyingĩ itirĩ thathi, no ndĩrawe ũkamu othe, tondũ ti gĩakwa gĩkĩ, gĩtĩ ti gĩakwa. Kĩa mũingĩ. By 9th of August 2022 gĩtigakorwo gĩ gĩakwa, ngandikĩrĩa rĩu gĩatuĩka vacant, rĩu niĩ njehere. Koguo rĩ, everybody is welcome, mũndũ oke. No ũndũ ũrĩa important nĩ rĩrĩ, Kiambu ndĩngĩcoka kũrĩa yoimire, na nĩ kahinda gaitũ ga Kiambu kwĩyũria tũtete mĩaka ĩigana no thii wa na mbere. Tũkĩambĩrĩria devolution, Kiambu yarĩ mbere ya counties nyingĩ mũno, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo ithuĩ twĩ hakuhĩ na Nairobi, tũrĩ aruti a wĩra, tũrĩ atongu. No Kiambu rĩu nĩ ndige thĩinĩ wa development. Ũngĩkorwo ũngĩrora ta rĩu mathĩna marĩa tũrarĩ namo ma thibitarĩ, ũngĩrora maĩ, ũthiĩ kũrũta Gĩthũngũri, ũmake atĩ andũ maranyua maĩ ma irima Gĩthũngũri haha kana Kiambu. Okay, kũndũ ta ndĩia, we nĩ ũĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩkuo nginya wa irio. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩ kaunti ya Kiambu twĩna mathĩna marĩa twĩ namo. No rĩu rĩ, siasa mbaya, maisha mbaya, and choices have consequences. Tũkoretwo tũkĩrora siasa tũkariganĩrwo nĩ ũthii wa na mbere. Ũrĩa ndĩrenda kwĩra andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ, kahinda karĩa twĩ nako tũtiagĩrĩirwo gũkaruci. Ongorwo mũndũ nĩ egũka, nĩ evaluatwo na performance yake. Ongorwo ũrarĩ constituency, nĩ ũrio ũrarutire wĩra ũigana atĩa constituency, na andũ matũmwo makore athuri a kĩama mamũrie ũyũ rĩ, mũngiuga atĩa. Ongorwo arĩ wĩra ũngĩ wĩkwo taguo, niĩ na niĩ ndorwo kahinda kau ngoretwo. No tũtigwĩtĩkĩra, na nĩ ndĩrera andũ aitũ tũtigwĩtĩkĩra. Tũkoretwo twĩna president mĩaka 10. Korwo nĩ twebangĩte properly, reke ngwĩre, president nĩ atũgereirie mũno, tondũ barabara iria ciothe ikĩrĩte na iria tũhete cia Mau Mau nĩ nyingĩ mũno. No korwo nĩ twebangĩte, tũkĩnyita igoti rĩake wega mũno, tũkĩrega kũmũkararia, tũngĩrĩ mbere mũno. No mĩaka 10 tũkoretwo tũkĩdisagree na president. Ta imagine angĩkorwo tũkoretwo twĩna mathĩna marĩa twĩ namo, twĩna president umĩte gũkũ gwitũ, despite ũrĩa tũgereirie maũndũ, ĩ tũngĩkorwo tũtarĩ rĩu. Koguo rĩu andũ nĩ ũhoro wa gwĩciria, na nĩguo ndĩrera andũ. Nĩguo, nĩguo. Kiambu, reke ngwĩre, ũngĩrora in the next 19 years, Kiambu 2040, meciria marĩa wagĩrĩirwo gũikia hau nĩ kwĩyũria gũgakorwo kwĩna andũ aigana arĩa magakorwo matarĩ na mawĩra, andũ magakorwo makĩrĩa kĩ, tondũ nyũmba ciothe nĩ ciagĩũka ciarĩa kũrĩa gũkũragio irio. Gũgakorwo kwĩna barabara igakorwo ihana atĩa, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu Kiambu ĩgakorwo ĩhana Nairobi. Kiambu nĩ kuoya kuoyo nĩ Nairobi kana nĩ Kiambu ĩkuoya Nairobi? Ĩyo ĩtagwo visionary planning. Kuona Na haraihu. Kuona haraya, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithia. Koguo rĩ, reke moke marĩa aingĩ, no tũkorwo twĩna platform ya mũndũ kuonania ũrĩa ekĩte na vision yake mbere nĩ ĩrĩkũ. Thank you. Na kĩama no Jubilee? Kĩama nĩ Jubilee. Kĩama nĩ Jubilee, tondũ wa rĩrĩ, ndũĩ ndũngĩkĩũra mũciĩ, ndũngĩũra mũciĩ, na ithuĩ tũrĩ a Kiambu na twambĩrĩirie na TNA, kĩama gĩa Kiambu. Koguo rĩ, right now kĩama nĩ Jubilee. Thank you. He kĩũria gĩoka atĩ ũria Gavana Nyoro ũhoro wa thoko ya Gĩtarũ, kũrĩa we area MCA na mũndũ gwĩtwo Warahũka are accused that they want to put containers at the market. Nĩ kĩũria kĩrorio gĩkĩ, kĩũria gavana nĩ gũkorwo agĩgĩcokia, kĩũria kĩrorio igũrũ rĩgiĩ thoko ya kũrĩa Gĩtarũ, kũrĩa kũratuĩka atĩ kũrenda kũigwo indo cigwĩtwo containers. Koguo Gĩtarũ market ĩyo, gavana, nĩ njũĩ nĩ ũkũmĩandĩka Gĩtarũ market. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kĩauma kũ? Kĩũria kĩu kĩngĩ ndĩrerwo, kindly ask Governor Nyoro, barabara ya Thĩndĩgua was to be tarmacked and a contractor assigned the road. When will this road be done? Thĩndĩgua, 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 barabara ya Thĩndĩgua. Ici ambia ũcokie icio ciarĩ, Governor. Okay, thank you mũno. Wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndiũĩ ũrĩa tũngiuga na Gĩkũyũ ĩ, no mũthũngũ oigĩte atĩ the proof of the pudding is in the eating. Kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma tũteng'ere? Kaĩ tũtangĩeterera? Ĩ, tũgeterera mũno. Tondũ wa rĩrĩ, reke ngwĩre, reke ngwĩre wa Kang'ethe. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Thoko ya Gĩtarũ ĩratũraga ĩhoyaga kura, kwaria ũhoro wa ma. O ĩrahũthĩka na campaign. Ĩrahũthĩkaga na campaign. Na thoko ĩyo rĩ, niĩ ndĩna attachment nayo, tondũ my mother oimaga gwitũ ndĩia agoka thoko ya Gĩtarũ. Ona kĩeha kĩrĩa twakorwo nakĩo kĩnene mũno, nĩ ekũhota gũkĩra barabara. Ai, ai. Ndĩna attachment nene mũno ya thoko ya Gĩtarũ. Thoko ya Gĩtarũ nĩ niĩ Nĩ ũreretwo nĩyo. Niĩ nĩ niĩ ndamĩheire mbia itekwĩrwo nĩ mũndũ, na ndaheire thoko 5 mbeca. Twarie rĩu ũhoro wa ma, ngĩhe thoko ya Gĩtarũ, ngĩhe thoko ya Kĩganjo, Gatũndũ, Kĩgumo ngĩmĩhe mbeca, ngĩhe thoko ya kũrĩa gwĩtagwo Soko Mjinga, nĩ tũracenjia rĩtwa rĩu, okay, na ngĩhe thoko ya Rironi. Kwanja mokire gũtwakĩrĩra harĩa. Rĩu rĩ, thoko icio rĩ, icio nĩcio cia mbere, tũgũcoka tuongerere ingĩ, na icio rĩ nĩ thutha wa kũrĩkia thoko ya Kikuyu, ya Kĩhara, ya Ruiru na ya Juja. Tũraria ũhoro wa mbeca cigana, Gavana? Rĩu ici tũraria ũhoro wacio, tũraria ũhoro wa kĩndũ tuge ta mirioni 160. O thoko, o thoko? No, no, no. Thoko iria rĩ, iria twakire rĩ, tũtingĩhota gwaka thoko rĩu ta thoko ya Gĩkũyũ kana ya Ruiru, okay, tondũ icio rĩ nĩ kĩblock kĩnene mũno. Mbeca icio tũtingĩhota, no nĩ tũracaria thĩinĩ wa World Bank funding, ona Chinese government hena program tũracaria matwakĩre thoko 42. Thoko ici rĩ, tũraria ũhoro wa gũthondeka shedi njega mũno. Andũ matikoirĩrwo na mũcoke mũthondeke gũkũ makorwo matarĩ matarĩ magĩthondeka kũndũ gũtarĩ na gĩko, na mũcoke mwĩkĩre matawa, mũcoke mwĩkĩre security, mũcoke mũ fence, okay, handũ handũ ũrĩa wonaga mena tũburi na kĩ na kĩ rĩ, thoko, thoko icio rĩ, nĩ ndaciheire mbia. Nĩ nĩ ndarũnchire thoko ya Gĩtarũ, no rĩu rĩ, tũkurugutia twa rũgongo rũtoiraga mbura rĩ, tũgoka tũkambĩrĩria kũgarũra. Ndĩna mbica haha ingĩkuonia ũrĩa thoko ĩyo ũmũthĩ ĩhana. Thoko ĩyo mweri ũngĩ ũgũthira kana mweri na nuthu tũgũthiĩ kũmĩhingũra. Mũndũ wa container rĩ, nĩ aige ideas ciake. Acio nĩ andũ arĩa mendaga gũka gũthũkia, tondũ wa rĩrĩ, ũmũthĩ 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 ũngĩthiĩ, na no nyende mũndũ ũmwe wa Gĩtarũ ũrĩa wĩkuo, mũndũ ta Kuru kana ũrĩa ũngĩ, ahũre thimũ oige ũmũthĩ kana arahũka Charles, ahũre thimũ oige thoko ĩyo ĩkinyĩte kũ. Icio nĩ siasa, okay. Nĩ tũrũnchĩte thoko ya Gatũkũyũ, by the way, na andũ angĩ nĩ marathiĩte kũu kuga atĩ mwathura rĩngĩ nĩ ngamwakĩra thoko ya Gatũkũyũ. Ngwĩciria gaka ya ngoroba, tondũ ĩno nĩ tũgakorwo tũrĩkĩtie. Thoko icio ciothe nĩ tũgwaka, na tũgwaka na model. Ta rĩu rĩ, reke ngwĩre, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ Dagoretti Market. Dagoretti Market nĩ tũrekĩrire rami gũthiũrũrũka taũni, na tũracoka tũrekĩra rami ya gũthiĩ gĩthĩnjĩro, no rĩu unfortunately andũ maroima rami-inĩ magathiĩ kwenderia tĩri-inĩ, tondũ thoko ĩyo yakirwo ũru mũno ta Gĩthũnũ, okay. Rĩu tũrenda gũcoka kuo tũmĩcarĩrie mbeca, twake thoko njega. Niĩ ndingĩkorwo ndĩ mũndũ wa gũkorwo ndĩraka Gĩthũnũ kana container cia thoko ya Gĩtarũ. Haya, Andũ nĩ meterere. Meterere wĩra ũrutwo. Wĩra ũrutwo. Ĩno ya Thĩndĩgua, bara ya Thĩndĩgua. Bara ya Thĩndĩgua rĩ, okay, good, nĩ weka ũguo mũno nĩ kũria kĩũria kĩu, tondũ Koigi ũterwo rĩ, athire akĩheana barabara 11, na twanaria ndeto icio gũkũ, akĩheana barabara 11 cia worth 2.5 billion shillings atarĩ na budget. 2.5 atarĩ na budget. Barabara ĩmwe nĩyo ya Thĩndĩgua, na ĩgĩkĩrwo kĩbaũ. Ĩyo ĩngĩ nĩ na kũrĩa na kũrĩa gwĩtagwo Kaguĩ, kwanja kũndũ andũ makoragwo magĩtwara iria. Barabara ĩmwe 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 11, na andũ makĩheo nginya award letter, na andũ makĩheo nginya contract. No mbeca. Nĩ ũĩ wakĩheo award letter na contract gũkĩrĩa kĩrĩa ũraruta, no gũtirĩ budget. Ithuĩ, niĩ ndoka ndakora ũyũ, ĩyo nĩ against PFM Act, na kwanja mũndũ ũrĩa wĩkĩte ũguo agĩrĩirwo kuohwo. Ũndũ ũrĩa twekire nĩ kũrũmĩrĩra watho, tũgĩkanja barabara icio, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩka ũndũ irigo ingĩkĩrĩhwo atĩa, ingĩrutĩrwo mbeca kũ? Rĩu ũrĩa thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo, tondũ itiarĩ incorporated thĩinĩ wa budget, nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, barabara tarĩu barabara ĩyo rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũramĩmenya wega, barabara ya Thĩndĩgua yumĩte barabara ya Kiambu Road ĩgathiĩ ĩkoimĩra harĩa Witsa. Nĩ ndamĩona. Na andũ makĩte mĩciĩ mĩega mũno mũno mũno, no rĩu makorwo mena rũkũngũ. Nĩ tũracaria mbeca cia gũthondeka barabara ĩyo, tũtingĩambĩrĩria kũmĩthondeka ĩtarĩ na mbeca. Na icio ciothe, nginya ĩyo ya Kaguĩ, icio ciothe nĩ tũciĩkĩrĩte thĩinĩ wa program, na nginya barabara ya kuma Riũki, ya kuma Ikinũ gũthiĩ nginya Riũki, 7 kilometers, icio ciothe nĩ tũcicarĩirie, nĩ tũrathiĩ tũgĩcicaragĩria mbeca. Koguo nĩ tũgũcithondeka, no tũgũcithondeka tũhũthĩrĩte watho. Haya, ngiuma gwa bara rĩ, nĩ inyuĩ mũraka bypass ndĩronire yenjetwo ĩ? Ĩno ya baza? Ĩno ya Kamakisi ũguo tũke Membure. Nĩ ithuĩ tũramĩaka, nĩ ithuĩ tũnyitanĩte nao. Oh, na Yes. ndĩraigua ĩgũka nginya Kĩrigiti. Ĩgũka nginya Kĩrigiti. Kĩrigiti ĩroima kwanja, yume Kĩrigiti yũke ĩgere rĩu hau rĩu Membure hau ĩthiĩ ĩkĩrĩte, na nĩ ĩgũcoka ĩkagera ningĩ mwena wa kwa Maiko. By the way, president atũthondekeire barabara ĩyo ĩkorwo ĩ Juo Carriageway all the way. Kũu gũgũcenjia. Ĩĩ, nginya rĩu ona haha ũguo, Kĩrigiti rĩ, haha ũguo ka roundabout-inĩ rĩ, hena andũ me hau ũguo tũrageria kũmeheria nĩgetha mahote gũkorwo me handũ hangĩ barabara ĩthondekwo. Na reke ngwĩre, ndĩronire ira ira, nĩ ndĩ interest na hau, ndĩronire Kirigiti Stadium yũkĩte. Kirigiti Stadium nĩ ĩmwe ya reke, na reke ngwĩre, niĩ ndĩtĩaga mũno tondũ kwarĩtio maita maingĩ mũno, no Kirigiti Stadium tũkĩaria na president, na president akĩnjĩra, na nĩ ngamũririkania atĩ nĩkuo agekĩra madaraka yake ya mũico next year. Aya, ĩgoka Yeah. Kirigiti. By December Kirigiti nĩ ĩrarĩka. By the way, December Kirigiti nĩ ĩrarĩka. Kĩwanja. It is going to be a fantastic stadium hau hothe. Rĩu Kirigiti angĩkorwo wĩna kapuroti, ũmenye nĩ kwagarũrũka. Nĩ ũhoro mwega na nĩ ũndũ mwega, nĩ njugaga nĩ ndĩronire kĩwanja kĩu ira, nĩ wĩra mwega mũno ũrutĩtwo. Rĩu gavana rĩ, kũrĩ andũ waheire wĩra, andũ megwĩtwo a Liquor Board, nĩ marandũmĩra message haha atĩ ndũmarĩhaga mĩcara, no no maheire wĩra kũrĩa kwa Liquor Board. Rĩu rĩ, andũ aya na nĩ andũ ta 60 ũguo rĩ, from all wards of Kiambu County, nĩkĩo ũtarakĩmarĩha mĩcara? No twekire atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ wega mũno, rĩmwe rĩ ti wega mũno kũiya gwĩ Paũlũ kana ũiye gwĩ Kamau nĩgetha ũtwarĩre Njoroge. Na rĩmwe nĩ tũgeragia kũ avoid thĩinĩ mathabu-inĩ ũguo. Twekire ũguo ĩ, nĩ ũĩ tũtira licensaga bus nĩ ũndũ wa COVID. Eh? Na nginya ona rĩu tũra license, nĩ twaraitire off 40%, tukimera nĩ ũndũ wa ũrĩa mararĩ affected mwaka ũcio wothe rĩ, tũtingĩhota kũmarĩhia 100%. Rĩrĩa tũrambĩrĩirie kũ license bus rĩ, nĩ rĩrĩa curfew yatwarirwo nginya thaa 3, tukiambĩrĩria kũ license. Process ya kũ license bus, na andũ acio nĩ moĩ rĩ, nĩ ĩtĩkaga time, tondũ yambaga kwambĩrĩria inspection, ũka inspectirwo bar yaku, ĩkoneka kana ĩna facility na maũndũ na kĩ na kĩ na kĩ, nĩgetha ũkarikomenderwo andũ a itũra, magekĩrĩrwo notice atĩ haha nĩ hagakorwo hena bar. Andũ matimenyaga maũndũ mau. Ongorwo nĩ mekũrega, makoiga ca magatũrehera, metĩkĩra ĩgoka ĩka nĩgetha ĩheo license, nĩgetha ũrĩhe. Rĩu andũ acio rĩ, nĩ hĩndĩ marambĩrĩria kũrĩha. Rĩu tũretagĩrĩra nĩgetha gũgĩkinyia kĩndũ ta mweri, tũretagĩrĩra mweri 15, tuone rĩu mbeca iria, tondũ magĩrĩirwo na kũrĩhwo na mbeca iria ciumĩte license-inĩ ya rika, matiagĩrĩirwo na kũrĩhwo na mbeca iroimire mĩako-inĩ kana iroimire kware. Rĩu rĩ, ndĩna assurance. Marĩhwo na mbeca ikoniĩ wĩra. Ikoniĩ wĩra wao, tondũ ĩyo nĩyo accounting, no ti gũtukanagia mbeca ũguo. Koguo rĩ, andũ acio nĩ njũĩ na nĩ twarĩtie nao, ona chairman wao nĩ okĩte maita maingĩ mũno. Nĩ mekũrĩhwo, tondũ kwanja nĩ tũrakĩmanidi next year December yathira, nĩgetha matũteithie license cia mwaka ũyũ cia ũngĩ. Mwaka mwerũ. Good. Rĩu gavana, ndĩrerwo haha na SMS atĩrĩrĩ, Thika, matũra mĩena ya Thika nĩ wamĩtiganĩirie, nĩ ũra concentrate mũno na mwena ũyũ wa Gĩkũyũ, Kabete, Limuru, ndika nĩ tondũ nĩ Nĩ njũĩ nĩ woria kĩũria kĩu, nĩ ngũkwĩra. Wamenya na kĩ. Nĩ njũĩ, nĩ njũĩ. Mĩena ĩrĩa ndũra Nĩ tũkurugutia kengwĩre, kengwĩre, na nĩ kĩũria kĩega mũno. Ndoima haha rĩ, ndĩrathiĩ ngũriba. Kwĩ unit twathondekire ya gũthondeka barabara. Unit nĩ kuga grade igĩrĩ na rũra na water bowser, na unit whole, unit ĩyo whole rĩ, in the last mĩeri 2 rĩ, ĩkoretwo ĩgĩthondeka barabara kuma Thika mwena wa Radres, ĩrathondeka barabara kilomita 20, Kamenu ward, kilomita 40. Ũria andũ a Kĩganjo, kilomita 40. 2. Iroima hau ĩrathiĩ Gatuanyaga, kũndũ gũtarĩ gwĩcio gwĩtĩtwo Gatuanyaga nĩ ũndũ wa nyaga ũrĩa ciatuaga. Tũrathondeka kilomita 18. Ũria andũ a Gatuanyaga, ona mena mbũri yakwa manjĩrire nĩ mekũhe. Ĩroima hau ciumia 3 ĩkoretwo ĩ Ngũriba. Okay, ũmũthĩ nĩguo tũramĩruta Ngũriba, tũmĩtware kũndũ kũngĩ o Thika, tondũ Thika is our town, Thika is our city. Ũhoro wa barabara, ũngĩthiĩ Thika town, ndarũkĩtire mbeca hakuhĩ 350 million cia gũthondeka CBD ya Thika, Kenyatta Avenue, na gũtuĩka nĩ kũrĩ andũ mokĩraga makoiga atĩ nĩo mathondekithirie, ũgakĩrigwo athondekithirie Kenyatta Avenue, aregire gũthiĩ gũthondekithia Ngoingwa nĩkĩ, na ĩkuo gũkĩrĩra kura nyingĩ. Aya a CBD moimaga Gatanga na kũrĩa kũngĩ. Koguo angĩkorwo nĩ ũrenda kura cia Thika, thiĩ Ngoingwa. Ngĩnyita General Kago, barabara icio ciothe ciothe, nĩ ngũkwĩra cia rĩu wa hakuhĩ birioni 1 na kĩndũ irathondekwo thĩinĩ wa Thika town. Tũcoke twĩkĩre matawa, na tũrekĩra matawa ma solar. Okay, ũrore ũhoro wa maĩ Thika, gũkoretwo kwĩna problem nene mũno ya maĩ. He kambuni ĩheanaga maĩ ĩtagwo Thiwasco, tũrakorire ĩna mismanagement nene mũno, njũru mũno. Thiwasco ũmũthĩ as we talk ĩrekĩra maĩ, no to nĩ rĩu, of course, no meke, no mwaka meke rationing, no nĩ tũmĩcarĩirie mbeca atĩ in the next 9 months tũgũkorwo twĩna maĩ maingĩ Thika gũkĩra marĩa maranyuo. Okay, haya. Okay, ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ĩyo gospel yũkaga ĩrehetwo nĩ andũ acio rĩ, ũke kũndũ gwĩtagwo Ruiru. Ruiru ndĩrarehire thibitarĩ Ya 150 beds, thibitarĩ gũtararĩ thibitarĩ yatũraga ĩ health center. Ndakwĩra ũhoro wa ndaraca igĩrĩ, ĩmwe ya Murera, ĩrĩa ĩngĩ ya kũrĩa ndaraca ũke Gĩthurai. Hũrĩra andũ a Gĩthurai rĩu. Wambui nĩ ekũnjĩra. Gĩthurai rĩ, gwatũraga gũtaingĩrĩkaga nĩ barabara, gwatũraga drainage, maĩ mothe moima barabara mathiaga maocete andũ othe a Gĩthurai. Gwatũraga gũtarĩ maĩ. He maĩ tũrarutire kũrĩa gwĩtagwo Jacaranda, mena kĩmũberethi kĩa 8 inches, mokĩte nginya Mwĩhoko Q na Mwĩki. Barabara ũmũthĩ irathondekwo cia tiles. Cabros. Cabros. Cabros, sorry. Bara cia cabro. Barabara cia cabro irathondekwo ũmũthĩ. Wambui ũngĩmũhũrĩra nĩ egũkwĩra. Haya, good, thank you. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkaga na kagospel gaka na ndũĩ arakiuma kũrĩ, arenda kuga atĩrĩrĩ, no ithuĩ rĩ, reke ngwĩre rĩ, ithuĩ meciria maitũ makoragwo atĩ Kiambu no mwaka ĩgacaina. Haya. Thika nĩwe ĩgakorwo ĩ city itũ. Nĩguo, thank you. Ndenda tũhũmũke tondũ nĩ thaa 2, no mbere ĩyo rĩ, he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, Kamau, nona barabara ĩyo ya Thĩndĩgua, it has a contract and budget and a major roads budget from 2018, no gavana Nyoro augire ndĩgwakwo atĩ tondũ ya procure-ĩtwo hĩndĩ ya Waititu. Rĩu rĩ, facts nĩ facts na itihenanagia. Nĩ oke ndĩmuonie. Nĩguo. Okay, contract ĩrĩa yaheirwo mũndũ ũcio arĩ irigo nĩ tondũ ikĩrĩ kuo i county. Koguo rĩ, tũtige kũhana ta tũrega tondũ facts are facts. Okay, ndingĩgiria, ingĩkĩgiria barabara yakwo nĩgetha njĩke atĩa? Ũgunĩke. Okay, ngunĩke na kĩ? Na rĩu kwanja rĩ, nĩyo ĩnduraga mũno tondũ nĩ twarĩtie nginya na mũnene wa bũrũri ũhoro wa barabara ĩyo, tondũ nĩ ĩgũgũtura mũno. Andũ aya makĩte nyũmba cia bata mũno mũno mũno, no kĩndũ kĩrĩa kĩramathumbũra nĩ rũkũngũ gũka nyũmba-inĩ modern. Onawe no ũgathumbũka atĩ barabara ĩyo nĩ yatĩrithĩte nginya witsa. Ta mũria atĩrĩrĩ, ingĩkorwo ngĩ benefit na kĩ kwaga gwaka barabara ĩyo? Thank you. He mũndũ wanjĩra tũkĩhũmũka, Martha. Thank you mũno Martha wa Nitwe, arauga wĩra mwega, wĩrwo nĩ mwega, na ũndũ mwega, wĩrwo nĩ mwega kũrĩa Juja Farm, wĩra nĩ ũroneka ũrĩa ũrarutwo wa barabara. Thank you. Twĩna gavana wa Kiambu James Karanja Nyoro. Twambe tũikĩrie, twacokereria nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni marĩa mũratũma studio. Aya, good. Thank you. Gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV studio, twĩna gavana wa Kiambu Mheshimiwa Ndagĩtarĩ James Karanja wa Nyoro. Na we wĩ expert wa ũrĩmi. Ĩĩ. Hakũrĩma wĩ sawa. Ĩĩ, ona andũ aitũ nĩ makenete mũno. Tiga ũguo ndakwĩra, season ĩno rĩ, twĩna thĩna mũingĩ mũno. Tũragũrĩte mbegũ cia mirioni 40, no tũtina distribute. Nĩ tũraregire tondũ nĩ tũronire mbura ĩyo ndĩũka. Rĩu twetereire hihi rĩu tũgaciheana mweri wena. Nĩ tũgarũrĩte mũno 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 ũhoro wa mbembe, nĩ tũgarũrĩte ũhoro wa ndĩri, tũgarũrĩte tũmaũndũ tũingĩ mũno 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 mũno. Na ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kuga atĩrĩrĩ, barabara nĩ njega na maũndũ mau mangĩ mothe, no ũndũ ũrĩa wĩna bata mũnene mũno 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 nĩ andũ gũkorwo mena mbeca mũhuko. Haya, good, thank you governor. Ndore ciũria iria maragĩthiĩ na mbere na gũtũma SMS, namba nĩ 22488. Oh, sorry. Ta rĩu he mũndũ ũrauga haiya, na nĩma Kamau ũguo governor akwĩra ũhoro wa Gatuanyaga, nĩma Gatuanyaga nĩ ĩcenjetie. Ndaraca ya Ndero, Ndero, Ndero. Ndiranyita Ndero nĩkũ? Korwo no ũnjĩre tu na wodi nĩ wega nĩgetha governor ahote onake gũkĩmenya hau nĩ ha hakĩrorwo. No Kiambu nĩ mũkoretwo na kĩrĩa nyũmba ikĩgwa, na nĩ inyuĩ mũciheaga marũa ciakwa. He nyũmba yagũire Rwaka kũrĩa ĩkũgwa kũrĩa gũgwĩtwo Kĩno. Ĩĩ. Ĩĩ, na Ruiru. Na bypass. Ĩĩ. Nĩ kĩ kaĩ mwĩna challenge ĩrĩkũ hau? Well, nĩguo na luckily enough, tiga nĩ nyũmba ya Gaciĩ yoragire andũ atatũ. Ici ingĩ igĩrĩ luckily, itiũragĩte andũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora thĩna ũcio mũno, na thĩna ũcio ũkĩte mbere. He exercise tũrekire ya kũrora problem ĩyo yoka, tũrekĩra task force ya gũthiũrũrũka ĩthiĩ ĩkĩroraga kana nyũmba nĩ ciatuĩkire approved. Ĩrakora atĩ 70% ya nyũmba iria irakwo ũmũthĩ Kiambu ti approved. Mũndũ okĩraga oro ũguo Akanjia gwaka. Akanjĩrĩria gwaka na ndarĩ na architect, ndarĩ na araka kĩnyũmba kĩnene. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũtuĩka atĩ yes, wahota gũkorwo wĩ approved, ũkorwo wĩna Tondũ approve-agĩrwo physical plan, ũgacoka ũka-approve-ĩrwo structural plan, ũkaheo nĩ county, no wathiĩ ũkagarũra. Aingĩ makoretwo atĩ ongorwo ũraheo ngoroba 4, ũgathiĩ 6 kana ũgathiĩ 8, nĩ wagarũra. Woka ũkaheo notice ya kwĩrwo ũrũgame wambĩrĩrie, nĩgetha wambĩrĩrie kũ ratify maũndũ mau. No ningĩ ũkaigua andũ acio matineka ũguo, mathiĩ igoti-inĩ, mũndũ ũrĩa wanyitwo nĩ foreman, tondũ mwenewe mwenyewe nĩ ekũra. Rĩu magistrate akoria, we nĩwe foreman, thiĩ ũrehe mwene nyũmba. Rĩu nĩ tũkoretwo na mathĩna mau maingĩ, ona tũkiugaga atĩ ona corruption, tondũ ũkonaga ongorwo nĩ andũ aitũ rĩngĩ nĩ marathiĩ, agakĩona rĩngĩ mwaka ndũrathiĩ wega, no agakĩheo kĩndũ. Maũndũ mau mothe nĩ makoretwo me changamoto. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ mbere nĩ twambĩte gũcenjia department ya planning, nĩ tũramĩcenjirie, tũramĩ overhaul. Twĩna CC ndĩrarutire kuma kwĩ building industry, mũndũ very very qualified, mũndũ very honest, na department ĩyo nĩ tũmĩcenjetie ũguo. Wa kerĩ, nĩ tũ streamlinĩte nginya ũrĩa application ciũkaga, na nĩ waigua twĩna task force ĩrathiũrũrũka. Ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ a Kiambu nĩ atĩ angĩkorwo nyũmba yaku nĩ ĩkĩrĩtwo star, no kerwo atĩ ũke to the county, tondũ either ndwarĩ na approval kana wĩna approval ũgacoka ũkarega kũrũmĩrĩra, kana nyũmba yaku ĩroneka ta ĩngĩgũa, nĩ ĩkĩrĩtwo star, andũ matikone tarĩ kuonerwo maronerwo, moke thĩinĩ wa county nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũcio. Haya, good. Ira ene ira tũrathoma ngathĩti na Njoroge, tũrona gĩtangatho kĩanyu kĩa waiver land rates. Ĩĩ, nĩ tũraheana waiver ya land rates. No nyende gũkwĩra atĩ ũguo tuoiga ũhoro wa own source revenue, kana mbeca iria tũgenerataga, mbeca iria Kiambu yũĩkaine ĩngĩhota kũraise nyingĩ mũno na tũkinyie ta birioni 8 own source revenue nĩ ũhoro-inĩ wa land na land rates, tũgĩcoka ũhoro wa mĩako. No unfortunately tũkoretwo twĩna system ĩrĩa yekĩrirwo kuma thirikari ya mbere ya kũngania land rates na physical planning nginya parking, ĩna leakage. Ũkonaga atĩ nĩ waheo invoice ya 90,000, na invoice ĩyo physical nĩ 90,000, no yathiĩ through system ĩyo, mbeca iria ciathire bengi nĩ 9,000. Itawanu. Itawanu ndĩciorĩra gatagatĩ-inĩ. Ĩkoretwo ona auditor nĩ aricĩte maũndũ mau, ĩkoretwo ĩna leakage. Na ĩno rĩu nĩ kuma system ya mbere, gavana wa mbere, gavana wa kerĩ. Rĩu no ngwĩre from 5th of November nĩ tũracenjirie system icio ciothe cia kuoya revenue, tũrahe a different company. Ũguo nĩ ta kuga mbeca ici irathiĩ mũhuko wa mũndũ kĩũmbe. Irathiĩ mĩhuko ya andũ, ti mũhuko wa mũndũ. Nĩ andũ. Mĩhuko ya andũ. Ũkonaga nĩ mbeca nyingĩ mũno ikoretwo ikiũra. We nĩ ũragundũrire ũguo? Rĩu nĩ ithuĩ tũragundũrire ũguo, na nginya tũgĩta DCI. DCI nĩ araruta wĩra wa kũ investigate, tondũ ĩyo nĩ crime ona kũ hack into the system nĩgetha ũhote gũ convert mbeca icio atĩ iria irathiĩ bengi nĩ nyinyi. It is a crime, koguo DCI nĩ araruta wĩra ũcio. No rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wĩna bata tigana na DCI na kĩrĩ nĩ kuga atĩ from 5th of November, ng'ombe ndĩonagio kamũkwa. No rĩu no tũmere, tondũ already nĩ tũcenjetie system ĩyo na nĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩcenjagia. Rĩu twĩna a new company ĩrĩa ĩrenda gũtwĩra atĩ nĩ ĩrĩtwĩraga nginya GIS ya harĩa nyũmba ĩrĩ, na twarora GIS tũkamenya kana nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩhĩte, plot ĩyo nĩ ĩrĩhĩte land rates kana ndĩrĩhĩte. Rĩu nĩ tũraheanire waiver ya mweri 1 nĩgetha andũ ma come forward. Kwĩna andũ mena thirĩ witũ mũingĩ mũno. Ũngĩrora ta rĩu 1,000 defaulters in Kiambu sub county no matũrehere birioni 1. Ũngĩrora 1000 defaulters a Kiambaa no matũrehere birioni ĩngĩ. Tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna arrears, ũka twarie ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga, "Come, let us reason together," nĩgetha rĩu tũkwĩre ũtũrĩhe tũnini. Ĩyo nĩ gĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio mũngũ, tũkĩhote rĩu gũthiĩ hamwe. Good. Arimũ a natharĩ, gavana, nĩkĩ nao tũmĩcara twanyiha ũguo? Na ũkĩaria ũhoro wao rĩ, hena nginya ũhoro wa promotion, kũnenehia andũ, na harĩ na andũ megũbutwo ĩ na anga matianĩirwo gratuity ciao. Wa mbere, reke tuge atĩrĩrĩ, ira nĩ tũrarĩ na ceremony ya kũ promote andũ 1,500. Rĩrĩa ndokire thĩinĩ wa Kiambu, ndakorire gũtirĩ system. Ũrĩa ũyũ we wandĩkwo wĩra ũheagwo marũa ma appointment, ũgacoka ũkaheo a scheme of service. Scheme of service ĩkwĩrĩte atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ haha mĩaka 3 nĩ ũkapromotwo ũthiĩ harĩa, ũpromotwo ũthiĩ harĩa. Gũtiarĩ na scheme of service atĩ andũ arĩa moimire thĩinĩ wa municipal kana county councils matũraga me stagnated. Ndagĩtarĩ aroka agacoka agathiĩ agathoma masters, agathoma PhD, ageka atĩa, no mũcara no harĩa aingĩrĩire. Nĩ tũreviewĩte ĩyo na tũgakorwo twĩna scheme of service, na rĩu ira nĩguo tũraheaga andũ marũa acio 1500. By the way, majority yao, 85%, nĩ andũ a thĩinĩ wa health, na andũ acio rĩu makambĩrĩria kuona atĩ ũngĩingĩra haha ũrute wĩra wega mĩaka 2, ũheo promotion, no ũkinye haha, no ũkinye nginya job group T, go job group S. Ĩyo rĩu nĩ kũhe andũ incentives, tondũ reke ngwĩre, wahota kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno arahũthĩra ũkĩrĩha andũ acio, no nao mangĩkorwo productivity kana wĩra wao nĩ mekũhota kũruta wega, nĩ ũkũhota kũrĩizi mbeca nyingĩ na services kũrĩ andũ ĩkorwo ĩho. Ũhoro wa arimũ, na no ngwĩre ũrie na arimũ a natharĩ ya ECD, ndakorire maheo kĩndũ gĩtagwo stipend. Stipend iheagwo mũndũ agĩthiĩ rũraya kana ũgĩthiĩ Arusha kana ũgĩthiĩ Ti mũcara. Ndĩranyitire andũ acio 1200. Ndĩramahe marũa ma permanent. Ũmũthĩ maraenjoy nginya medical. Okay, ũmũthĩ gũtirĩ mwarimũ wa ECD ũrarĩhwo mbeca nyinyi. Okay, ũcio hihi arakwĩra arĩ wa tene. Andũ angĩ metagwo community health volunteers, arĩa matũraga kũrĩa icagi, mathiũrũrũkaga magĩgũthimaga blood pressure, wĩna diabetes kĩ, turenda rĩu kũmaingĩria tondũ tũreka supplementary budget, twambĩrĩrie kũmahe allowance ya ciringi 1000 o mũndũ o mũndũ. No uge atĩrĩrĩ, wahe mũndũ ũcio 1000 rĩ, ningĩ mũcara nĩ waneneha, no ũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩrĩa athiĩ athima mũndũ diabetes kana mũthime cukari, ona mũndũ ũcio nĩ raikire agĩkorwo kũ develop diabetes, amũteithie atige kũ develop diabetes, mũndũ ũcio ndagoka Kiambu kana Thika level 5 kuoya mbeca cia diabetes. Thank you, thank. Koguo nĩ wa save. Koguo rĩ, ũhoro wa aruti a wĩra nĩ tũrarora mũno, tondũ acio nĩo front line, na nĩ nĩ kũrĩ makuĩte ona health care workers magĩtũgitĩra, no nĩ tũnyitĩte mũno ũhoro wa aruti a wĩra atĩ ũkorwo wĩ mbere. Mũkera wa Kĩnjabi arenda kũmenya ũhoro wa barabara ya kuma Kĩnjabi gũthiĩ Maĩ Mahiũ. Ĩyo nĩ yaku kana nĩ ya? Ĩyo nĩ yakera na nĩ twarĩtie nao. Barabara ĩyo nĩ very important. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ rĩrĩa harĩa kĩa William escarpment kwahingara, andũ acio nĩo mageraga nĩgetha moke moimĩre njĩra ya Nakuru. Nĩ twarĩtie na kera na ĩ thĩinĩ wa mũbango section ya kuma junction-inĩ gũthiĩ nginya Kĩnjabi ti njũru. It is kuma Kĩnjabi gũthiĩ nginya harĩa Maĩ Mahiũ junction. Hau nĩho horu mũno, no kera nĩ maramĩrora. Kĩa mũico, nĩgetha ndathiĩ Gĩthũrai ndikahũrwo rĩ, atĩ Mwĩki ward Gĩthũrai nĩ tũrona maendeleo maingĩ, Mwĩhoko ward onakuo maendeleo nĩ maroneka, no gwitũ Kĩũ ward maendeleo nĩ maraga. Tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, project ciarĩ ciũke Kĩũ cikĩdaivatwo, no wadaivatire project cia Kĩũ igĩthiĩ kũ? Gũtirĩ project divert. Reke ngwĩre, angĩkorwo kwanja kwĩna MCA ũrutĩte wĩra mũnene mũno, nĩ MCA wa Kĩũ. Barabara icio ngũkwĩraga cia Kabro ciambĩrĩirie Mwiki, tondũ mũbango ũthiaga na ũrĩa ũbangĩtwo. Nĩ iroimire Mwiki, rĩu cingĩrĩte thĩinĩ wa Kĩũ ward. Maĩ marĩa ndakwĩra makuma Jakaranda mokĩte makaingĩra Kĩũ, ona kũndũ kũrĩa tũronaga hihi mahota kwaga gũkinya wega na tũgwĩciria nĩ Mwĩhoko. Kĩũ ward nĩkuo tũrakorirwo kũndũ gwĩtagwo Ting'ang'a kũratũrana na problems cia title. Tũrathondeka 1200 title. Mũndũ arakoragwo harĩa ũrĩ tiho haku, wahota kwĩrwo woe nyũmba yaku mĩtware harĩa haku, no tũraikara thĩ na tũraiguithania na andũ acio. Koguo angĩkorwo he kũndũ developed, no ngwĩre rĩu ũmũthĩ, tiga outside Kahawa Wendani, tondũ Kahawa Cukari nĩkuo namba 1, Kahawa Wendani nĩkuo namba 2, kuma hau nĩ Kĩũ, Mwiki na Mwĩhoko. Haya, good. Kĩa mũico, he mũndũ ũretwo Kĩrũga aranjĩra ngũria atĩrĩrĩ, ũrĩ ta mũtaaramu kana expert wa maũndũ ma ũrĩmi ma ngirigaca, hi ũhoro wĩgiĩ value addition ya indo iria tũrĩmaga Kĩambu? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na Kĩrũga nĩ mũrata wakwa mũno. Thengiũ mũno Kĩrũga nĩ kũria kĩũria kĩu. Ithuĩ meciria-inĩ maitũ, wa Kangethe, nĩ atĩ Kiambu ndĩagĩrĩirwo kũ develop ta counties ici ingĩ, tondũ ithuĩ we are strategic, twĩ strategic hakuhĩ na Nairobi, na ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo ona tũkĩoya indo kuma kũndũ kũngĩ, tũgoka tũka add value. Of course nĩ tũra add value na iria. Ithuĩ nĩ ithuĩ the biggest, nĩ ithuĩ tũproducaga iria rĩa rĩingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, 354 million liters. Na project ĩrĩa twĩnayo, tondũ ndĩna project ya 150 million ya gũthondeka small cooperatives, ĩgũkinyia nginya 450 million liters. Ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ add value, tũgĩthondeka cheese na kĩrĩa kĩngĩ. Twagĩrĩirwo gũkorwo ngorwo nĩ waru, tũkarutaga ngorwo nĩ Nyandarũa, tũgoka tũgaci process, igoka ikarehwo. Koguo meciria maitũ marĩa Mũgatũgũrĩra we. Thĩinĩ wa vision ĩni twa angĩkorwo nĩ tũkũ add value, mũgũragĩrwo ũru nĩ ũndũ wa gũtwara marigiti, okay? No korwo angĩkorwo nĩ tũgũcioya tũcitue chips, tũcitue crisps, tũcitue kĩ, benefit ĩyo nĩ gũcoka kwĩ mũrĩmi. Ithuĩ meciria na nĩ tũrathondeka Vision 2040 ĩyo ndakwĩra ya Kiambu, na ĩra position atĩ Kiambu gwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna nyamũ ciĩtagwo business process outsourcing. Rĩrĩa America yakoma, ithuĩ tũraruta wĩra Kiambu nĩ ũndũ wa time difference, tondũ Nairobi nĩ kwĩgucagucia ĩkinya harĩa tũrĩ. Twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna call centers, youth aitũ makorwo magĩrĩirwo gũkorwo me engaged. Ithuĩ tũtiagĩrĩirwo kũ develop like other counties. Therefore maũndũ ma value addition, na nĩ twarĩ na idea yarĩ twathondekete, tũigaga Mũgũga Agri City. Unfortunately process ĩyo nĩ yathire ĩkĩkorwo ĩna differences itũ na Ministry ya Agriculture, makiuga atĩ nĩ ta mũgũnda wa kari twĩna bata naguo. No mũhaka tũ pursue ĩyo nĩgetha tũkorwo twĩna Agri City ya gwĩka value addition, ya gwĩka processing, maũndũ mau mothe, nĩgetha create nginya mawĩra kwĩ youth aitũ. Thank you, Governor. Rĩu wagĩcoka Kiambu ndũkĩmageithie mũno. Thank you mũno. Tondũ ndaigua nĩ ũrathiĩ mĩena ya Thĩka rĩ, wĩra ũthiĩ na mbere. Wĩra ũthiĩ na mbere, nĩ tũgũthiĩ na mbere. Na ndacokia ngatho mũno na njĩre andũ a Kiambu atĩrĩrĩ, rekei ndĩmwĩre, tũrore maitho maitũ harĩa mũbira-inĩ. Ithuĩ tũrenda kũmenya atĩ woka ũgatwĩkĩra atĩa. Ithuĩ tũtirĩ na bata atĩ na mũndũ individual. Project iria twĩ nacio cia Uhuru no mũhaka ikarĩka na ingĩ ciambĩrĩre. Ithuĩ tũtirenda atĩ gũkorwo twĩna maũndũ maitũ, tũrenda ũhoro wa andũ a Kiambu, na Kiambu ndĩrĩ hĩndĩ ĩgacoka mathĩna-inĩ marĩa yarĩ tene. Thank you mũno. Nĩguo, thank you. Wa mũico biũ rĩ, ndĩgũkuona na baba. Ĩ, ndĩgũkuona. Ona Mucari. Na baba. Ona Mucari ũkĩnyonete nake, ona nginya Gideon. No baba nĩwe mũno. Ĩĩ, baba nĩ tũrathiĩ nake. Ona ta rĩu ingĩmenya kũrĩa ndĩrothiĩ. Ĩĩ, na nĩ ngũmũrehe oro rĩngĩ Kiambu. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu hau nĩho tũrĩ. Ĩĩ. Ha baba. Ĩĩ, hatirĩ. Kiambu he baba. Ĩĩ, ithuĩ twĩ hau. Ĩĩ. 2022. Ĩĩ. Nĩguo. Na ithuĩ twĩ gavana. Ĩĩ, wa baba. Nĩguo. Thank you, Governor Nyoro. Thank you, asante sana. Gavana Nyoro wa kaunti ya Kiambu. Andũ a Mũratha nĩwe ũroka mena Njoroge nĩ tondũ wa gũtara aciari o ũndũ ũmwe na ũrĩa tũkaria na ciana citũ gĩthurũ gavana. Nĩwe nĩ tũire. Nĩ deputy nĩ ũrarwa. Ũthiĩ, ũthiĩ. Aca, niĩ ndiagũkũ niĩ ndikũrũgama. Nĩ Kiambu. Kĩrĩra ũka tu. Asante sana, asante sana.